kaunti nene ya Kiambu kuria mugumo kuma wae wa iratha imwe uranyitire mwaki na urahia na njira ya magegania tondu itungati ciothe iria irwaga na mitino igimainie na mwaki irari guku irageria kuhoria o uria ciaitiriria mai mwaki ukaneneha. Mwaki uyu ni uracokire mararemanwo naguo matinga ma guku thathi-ini guku shamba ya thathi-ini kana Asasini mararemwo na marehera maratiga mugumo kuhia. Mugumo uhite wi wika ugatuka na njata igiri ungirora kuma kinya iguru thiite wi njata igiri utekunyitana no kuri na maundu ma magegania turona ni turona ihonge imwe ihana ta ina ndumiriri ya mwanya tari ciega cia mutumia tari ciega cia mundurume ikiuyu ni ndumiriri iriku no ni tugukirwo ni aramu ungirora wega ni ukuona mwena uyu ni ndumbu cia mwaki muhiu kuri uraguaga wahurutwo ni ruhuho kana waikirio mai no ndungikiuranga ni uria wi muhiu tondu riu ni thiote no kuma tene Gikuyu-ini muthuri ugwitwo Gikuyu awa niho atuire muti uyu ni wa igongona ona riria aruire atirirwo ni mugumo mukuyu na mukurwe na kumanagia hindi yo andemi na mathathi muti uyu ugituika muti wa magongona na nikio wiragwo mugumo nduthiururukagwo na nduthakagirwo ona ndutemagwo na kanyui ona ungitua gutemwo wahoragĩrio ukahoroherio angikorwo hakiri uthii wa na mbere urenda guthii tondu Ngai akiugire ndari thiritu na andu matareciria nĩũkĩeheragio hĩndĩ ĩyo ĩngĩgĩkinya. Gũkũ nĩ Gĩtũndũ mwena wa thathi-inĩ na nĩ kũrĩ athuri a kĩama gũkũ kwĩ mwaki riko rĩrĩ o haha nĩ harĩ mũgumo ũngĩ wĩ haha kĩanda iteti rĩrĩ na haha ũrugarĩ ũrĩa wĩ haha nĩ mũingĩ mũno no ũrathiĩ na mbere na ũrĩa tũrona mũgumo ũyũ ndũrũgamĩte no ũgũthiĩ na mbere na kũhĩa. Tũthiĩ mwena ũyũ wone ungirora haria rugongo ni ukuona kiga gicuhite kiu gitinahia gitigitwo gikigima ungicuthia haria gatagati hena kiga kingi gicuhite kihana o kiga kia mundurume kioroteire tari mata kiratua thegi na mukiui thegi ni ki koguo ni ukuoya njahu iyo yatuika njatũ igĩrĩ kuma thĩ kinya igũrũ ũkagĩa na ihonge igĩrĩ ciorotete kimwe mwena ũrĩa na kĩngĩ mwena ũyũ ikorota hau gatagatĩ na mwaki ũrĩa wĩ hau nĩ mũnene mũno. Ũngĩũka ũguo nĩ ũkuona o mĩthongo ndio na nginya kemiri ndio na nginya kemiri